Wa Diaspora Media. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo John Mungai, na ndikĩrĩ na ũru mũciĩ mũnene wa Birmingham, Alabama City. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ hĩndĩ twacokereria na show itũ ya mũcene hwaĩ-inĩ, ĩrĩa tũthiaga nayo wa gatano. Twakiuga nĩ tũkũgeria na ũmũthĩ tũmenye hihi kana no ĩgũtũthiĩra wega na tũgũthiĩ twĩ YouTube live. Aha, nĩ ngũmũnengera mũmemerekia wa kũrĩa mwena wa Nairobi nĩ Mercy John, ũrĩa tũthiaga nake show ĩno nĩgetha akĩmũgeithie. Mercy John, geithia fans aitũ na ũkĩmere nĩ twacokereria rĩngĩ makĩharĩrie na mũcene witũ wa hwaĩ-inĩ na harĩa twatigithĩirie. Sawa, thank you mũno. Ndakũgeithia mũthikĩrĩria wa Njũng'wa Diaspora Media hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kũrĩ andũ a Kenya, na no kũrĩ andũ a na nja wa bũrũri njũĩ nĩ mũthenya. Nĩ ndamũgeithia mathaa-inĩ maya na ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ya show itũ ya mũcene, kũrĩa tũkũharagĩrĩria ndeto iria cikoretwo cigĩthiĩra na mbere, ũgatũhe mawoni maku na ũgatwĩra kana ũguo tũrauga, kana ũgatũhe mawoni maku, tũgakorwo nĩ gũthondeka tũrathondeka mũndũ, tũgathondeka mwena fulani, na nĩ njũĩ tondũ ũkoretwo wĩ fan mwega. Tũragũcokeria ngatho nĩ gũtũnyitĩra na nĩ gũtũria. Koguo na mũthenya wa ũmũthĩ tũrane hamwe na ithuĩ nĩgetha tabarĩra ĩno tũkĩmĩtwarithia harĩa twatigĩrĩire na tũkĩthiĩ na mbere na kuongerera maũndũ mangĩ nĩgetha ndũkorĩrwo nĩ ndeto ona ĩmwe. Niĩ njĩtagwo Mercy John kuma mwena ũyũ wa Kenya, na nĩ njũĩ tũgũtwarana hamwe tũhote kwaria na tũhote kũrũngana. Rĩu haha rĩu nĩ ndeto rĩu tũraciaria twĩ open. Karibuni sana. Twatigĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maci andũ nĩ mathiĩte na mbere mũno na kũnyarira andũ na gũka gũkua tũindo kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kenya, andũ magĩũka thigũkũ na tũgĩtigĩrĩra andũ a gũkũ kana kũrĩa diaspora ya mwena o wothe mwanjĩrire Mombatha kũu ti diaspora kuga atĩ no hau hakuhĩ na inyuĩ, na ndikĩũĩ kana thutha ũcio twakĩrĩkia kuma nĩ wacokire kũmenya andũ arĩa marĩhagio matuka kana andũ aingĩ nĩ makĩhotire gũkĩrĩha matuka thutha wa gũgĩtuga ageni ao a kuma Nairobi o hau hakuhĩ, kĩndũ ta kilomita 50. Gwathire atĩa? Tondũ show ĩno ĩna bata mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tuorĩtio ciũria cigana ũna twahotire gũcokia, na njũĩ hihi ũmũthĩ twahota gũkĩũrio na no tũgũgĩcokia. He ũndũ ũngĩ mũgeni ũkĩmenyete? Ĩĩ, hena ũndũ ũngĩ na ndĩramenya rĩu handũ nĩ megũkorwo mena mawoni tofauti, tondũ he mbica mũthenya ũmwe yapostirwo ya baba na mwana wa mũirĩtu, he ũrĩa mahũrĩtwo mbica, na ũndũ ũcio ũgĩakaka na andũ makĩũria kana mũciari na mwana no mahũrwo mbica cihana ũguo. Mũirĩtu akĩũrwo nĩ na mbica ahĩmbĩirie baba wao, ingĩ yani ciarĩ mbica ciho ũngĩaugire nĩ mũndũ na mwendwa wake. Ũndũ ũcio ũgĩakaka andũ Facebook mũno na andũ makĩrigwo kana mũciari na mwana wa mũirĩtu, mũciari wa mũthuri na mwana wa mũirĩtu, kana no mahũrwo mbica either mahĩmbanĩirie, he mbica makuhanĩrĩirie biũ. Rĩu ndiũĩ kana ũndũ ũcio we wanawona kana we ũngĩwoerera atĩa, tondũ nĩ ũndũ wa trendire na mũirĩtu ũcio ũrĩa andĩkĩte augire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtigithũkania na wendo wa baba wao, na hau andũ nĩ mamenyete no ũrĩa mahũrirwo mbica. Ũndũ ũcio nĩ wokire gwakakania andũ tondũ mahũrĩtwo mbica nĩ ĩrĩa ĩtagwo in a compromising situation. Na rĩu we we wĩ ta mũirĩtu rĩ, na kũringana na tũtiakĩme ndiamĩonire hakwa mwene tondũ niĩ no mũcene ndĩramathia ũrĩa kũragĩthiĩ na ũrĩa gũthiaga, we nĩwe wonire na ũkĩona age ya mũirĩtu na ũkĩona age ya baba wa tũtiramajanji tondũ twĩrĩtwo tũtikanjanji cover ibuku na cover ũta rĩu nĩ gũgĩthoma kũu thĩinĩ. We nĩ wonire kana nĩ wonire ũndũ ũcio wagĩrĩire kana mũndũ agĩrĩire, nĩ kũrĩ andũ a tene ona matangĩendire gũkuhĩrĩrio kana ahutio nĩ gĩthũri kana mwĩrĩ wa mwana wake no mũgeithirie na guoko haraihu. We andũ arĩa makomentaga kana arĩa makomentire ũhoro ũcio kana arĩa macokagia kũringana hihi tũkĩaria ruga itũ ya Gĩkũyũ, arĩa macokagia nĩ ũndũ wa kũringana na kuona na ũrĩa ũguo. ndonire, ndĩrauga atĩrĩrĩ, kũringana na mbica ũrĩa yatũmĩtwo rĩ, mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ akuĩrĩire baba wao ũndũ atĩ ndakwĩra ũndũ ũngĩeroreire mbica ĩyo nĩ ũngĩaugire nĩ mũndũ na mwendwa wake, tondũ hena kũndũ kũmwe arahũrwo mbica amũhĩmbĩirie, kũngĩ arahũrwo mbica amũikarĩire. Andũ nginya nĩ mambĩte kũria ũyũ nĩ baba wao kana nĩ baba wao ũrĩa andũ maugaga in quotes. Tondũ mbica ũrĩa yahanaga na ũrĩa mũirĩtu ũcio ahũrĩtwo mbica ĩyo nĩ watũmire andũ marigwo atĩrĩrĩ, kana andũ no ma, mũndũ mũirĩtu na baba wao kana no mahũrwo mbica ĩhana ũguo, tondũ ũngĩrora gatene nginya mũirĩtu, yani mũhĩrĩga wa Sara, mũndũ agĩũka mbere ya baba wao tene, kũringana na ndaigua mũndũ nĩ okaga ehoete gacũrĩ, endire gũkorwo akĩoneka ona ha. No rĩu thikũ tũrĩ ta mũirĩtu ũcio ũrĩa ahũrĩtwo mbica rĩ, warora top yake rĩ, top yake ĩtagwo V shape, wamũrora ũkarigwo hĩ, ona photographer nĩ akĩrĩ na nditũ akĩhũra mbica icio. Na baba wake thutha wa ũhoro ũcio wothe we acokirie atĩa? Ndũĩ no nĩ hakĩrĩ na ta ũrĩa we wonire, tondũ niĩ ndionire, na arĩa makĩonire na arĩa makĩgeragia hihi gũkĩnyita ndeto icio. Nĩwamenyire ũrĩa baba wao acokirie? Ah, baba wao ndionire ta acokirie ũndũ, tondũ mũirĩtu augĩte atĩrĩrĩ, na kĩndũ kĩngĩ apostĩte andũ akauga gũtirĩ mũndũ ũngĩmũtigithũ na wendo wa baba wao. Mbica-inĩ ĩyo rĩ, baba wao ndacokirie, na ndĩciria rĩrĩ, either baba wao ndamenyire nĩ ekĩrĩtwo, tondũ angĩamenyete nĩ angĩarehete opinion yake. Baba wao ndakomentire, na ngĩciria nĩ ũrĩa rĩu, for example, generation ĩno tũrĩ rĩ, andũ nĩ maraingĩra thĩinĩ wa Facebook, ngathiĩ ngahũrwo mbica na baba witũ, ngoka ngekĩra, of which baba wanyu akorwo ndarĩ Facebook kana ndarĩ social media, koguo ndangĩona. Rĩu ndĩciragia anga baba wao, kũringana na age ĩrĩa ndonire rĩ, ndigwĩciria nĩ mũndũ wa social media ũguo mũno. Mũno ti social media. Ndũĩ aciari a matukũ maya, toguo wagweta hau mbere, nĩ kũrĩ maigaga mwana nĩ mwana, na no wega no akĩhũrwo hihi o ũrĩa ekwenda, na nĩkĩo na rĩngĩ maũndũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ maingĩ marakĩoneka onokorwo tuma ũhoro wa mũcene mũno. No ĩyo nĩ njega, tondũ no gwakĩingĩrire na mũcene ũcio ũroiga ũkĩhĩtũkanga ũguo, mwana mekũhũrwo na ithe mbica njũru, tũrũgano tũu hihi na hagĩ igĩgĩthianga na mbere. Mawoni maku we rĩu, ta rĩu tondũ we wĩ njio nini rĩ, tondũ rĩu we nĩwe hihi ũngĩhota, niĩ hakwa mwene ndingĩhota ũguo na mũirĩtu wakwa hakwa mwene, tondũ rĩu ningĩ nayo mĩaka yakwa nayo ĩgĩthiangĩte, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mĩaka yake egũtuĩka mũciari. Kĩrĩa hihi tũngiuga nĩ kũringana na respect ya ũrĩa ũikarĩte na family. We rĩu tondũ age yaku hihi no korwo mũirĩtu ũcio arĩ age yaku na tũmaũndũ ta tũu, na mũcene ũrĩa wathire, tondũ we nĩ ũkĩũĩ, we ũngĩtua itua rĩhiana atĩa ũtegũtuĩra mũndũ, ũtuĩri mũndũ wothe kĩ mũndũ wothe? Kũringana na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, no kũringana na ndeciririe hakwa nĩ atĩrĩrĩ, either baba na mwana nĩ marĩ ona ĩrĩa ĩtagwo fatherly love, koguo we mũirĩtu ndangĩona tarĩ ũru kĩrĩa yoka kũrĩ andũ rĩ, andũ makĩmũ nĩ ũrĩa mũndũ ugaga nĩ ũrĩa maikaranagia na baba wao. Rĩu we hake kũringana na ndonire mwene, tondũ mũndũ ũkinya nĩ gũpost ũndũ rĩ, thĩinĩ yake ndĩrauga, koguo hake mwene rĩ, nĩ we nĩ yani nĩ ũrĩa closeness ĩrĩa makoragwo na mũciari wake kirie thĩinĩ wa social media agĩũka na kũria kathikũ tũkoragwo na mababa mao tũmagwo akakane mwaki. Kana tondũ mũirĩtu ũcio ndangĩposti mbica ĩyo ena niĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa baba wao. Rĩu ndĩciragia ũrĩa andũ makoragwo close na baba wao kana akorwo so close na mũciari wake, we ndarona ĩ mahĩtia, no rĩu akona tarĩ mahĩtia. Ũguo onokorwo ndona ta wamba kũrengeka hanini mwena waku, nĩ kuga mbica yarĩ njega kũringana na hũrwo mũhũrwo na mũhũrani na mwana mena mwana wake, nĩ andũ manjanjire. Rĩu yoka kũrĩ arĩa matuaga. Nĩ ũkwambĩte kũra hanini, ndakorwo ngĩtarĩria hihi nĩ andũ monire mbica ĩtarĩ njega, no ahũrwo matiarĩ na gũtua mbica ĩyo nĩ njũru, na magĩthiĩ na mbere o na kũjanji na mũirĩtu waiga oigire we gũtirĩ mũndũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩtigithania mwana na ithe. Ĩyo ũcio nĩ ũndũ wa kawaida, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtigithania mwana na ithe, mwana na nyina, ona mĩario no ĩkĩario, no rĩu Meciria mao no gũkorwo matiarĩ hihi ta ũrĩa andũ meciririe. Ũcio no mũcene wa kando na no mũcene ũkĩrĩ mũhiũ, na nĩ wega rĩngĩ nĩkĩo tũraiga tũrĩthiaga tũgĩcenenekaga tũtero twanahĩtũka nĩgetha mũndũ akaiguĩra hau, nĩgetha rũciũ rũngĩ hihi ndũkanakĩhũrwo mbica ya mwana agĩikie kũu agakĩmĩiga handũ, tondũ rĩu agĩikia mũtandao-inĩ nĩ gũtuĩka ta trade kaũndũ kahiana ũna. Maci no wega tũthiĩte wega. Na kaũndũ kau rĩu ngwĩciria gatiagĩrĩirwo hihi gũtuo na ihenya ũguo andũ matuire, ona gũtuĩka kanua ke mata gatiagaga kaũndũ ga kuga. Tũkĩrĩkĩrĩria ũkwenda kũmera atĩa nĩgetha tũthiĩ na mũcene ũcio ũngĩ wĩna kũu ũhangĩte mũno, na gũkũ ndiharĩte mũcene mũno tondũ nĩ gũkũ no heho kũrĩ ndirahota kumagara, ngaigua andũ ũrĩa matindĩkĩtwo majuu, no majuu no ndĩraigua no mũramatindĩka kũrĩa, ndege nĩ iregete gũtũrehe rĩu. Tũtathiĩte. Thiĩ na mbere. Tũtathiĩte na mbere kũmera atĩ mũirĩtu ũcio ũraugire mũndũ agĩtigithũkana mwana na ithe, nĩguo mũndũ agĩtigithũkania mwana, no rĩu mũndũ nĩ ekwenda amenye content ĩrĩa arana andũ, tondũ he content share andũ magũkĩrĩre na we nduma na ũru. Korwo nĩ ũrĩa ingiuga, reke andũ matige gũtũma content ĩrĩa ĩgũtũma ũkĩrĩrwo thĩinĩ wa social media kana ũkĩrĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩanyu, tondũ andũ nĩ maronire kĩndũ gĩaku kĩrĩa rĩu mũndũ ekwenda gũka. Nĩ ũkorwo na ũigĩrĩrĩki o kĩndũ kĩrĩa ũraiga thĩinĩ wa either media, kĩndũ kĩrĩa ũraikia wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene atĩ ũndũ ũcio family yaku ndĩgũgũcuka. Ngwĩciria tũtirĩ twagĩa na ciũria, okorwo nĩ tũroria nĩ ngũgeragia kũhingũra YouTube live na ndikĩonete ũndũ tũgũcokia, no nĩ njũĩ no tũgũkĩũria oro kahora. Mũcene ũcio ũngĩ twĩ naguo nĩ ũrĩkũ wonete na hau andũ nĩ mahorerete? Andũ nyuma na ũhoro wa andũ a majuu, ngakiuga majuu mũmenye tũtigatindĩkwo mũno, nĩ mũrona nĩ kũgĩire snow na menye ndege ina mathĩna, mũtigatindĩke andũ a majuu mũno, mũreke mahorahorerwo nao mũgĩkombe kanyamũ, mũtigatuĩke a kũhinyĩrĩrio ũguo mũkombagĩra Nairobi, mũtigĩtũkombere kaindo na kũu. No tũkũmũkombera. Wĩna ma? Ndĩronire kũu snow itĩkĩte gũitĩka bara. Ĩni. Na ndege ũmenye nĩ irakĩhingwo, no wamenya rĩu nginya mĩrimũ na snow rĩu gwetha tũmaũndũ tũingĩ. Rĩu na kũu tũrenda inyuĩ mwĩ na kũu mũteithĩrĩrie andũ a majuu metherwo gĩa kũrĩa, no tũkũmateithĩrĩria. Onokorwo nĩ gũkomba mũkombe ta acio angĩ. Aya rĩu rĩ. Aya rĩu tũkinyĩte ha mũcene na wa hwaĩ-inĩ, tondũ andũ nĩ makĩigua hau nĩ harĩ na kamũcene nĩ kahĩtũkangĩte, no nĩ twakarurumũra. He kagĩgũre na nĩ wakoranirie nako. He hĩndĩ gwathondekwo ngurubu ya mathiko, na o ũrĩa andũ maragia mĩario-inĩ rĩ, he mũndũ waumire agĩtũma mbica ĩho yatũmire nginya natũmire hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa ng'enda kinya ĩyo yaragĩrĩrio. Mũndũ ũcio ũguo ĩ akĩhihinya thimũ yake, he mbica matũmanĩra, agatũmĩra mwanake, agatũmĩra mũirĩtu wendo. Rĩu nĩ makinyire handũ mwanake akĩhihinya gĩthiĩ thĩinĩ wa ngurubu ya mathiko, na rĩu amĩtũma rĩ, nake ndacokire nĩ aririe na mwanake augire atĩrĩrĩ, atĩ ti ũru koragwo icio wĩ mwanake tondũ no ũtũmĩre mũndũ ũngĩ, na akĩũrio gĩtũmi gĩa gũtũma mbica ĩyo akiuga yarĩ kĩmahĩtia no ndangĩcitharia thimũ-inĩ yake. Koguo nĩ ũndũ wakakanirie andũ mũno na ũgĩtũma nginya andũ manjie kũmũrĩra tondũ nĩ atũma mbica ya ũrathoni thĩinĩ wa ngurubu yathondekagwo mathiko. Ngurubu ĩyo yarĩ ya mathiko kana nĩ ũrĩa mathiko makĩharagĩrio gũgĩthondekwo, kana ĩkoragwo yarĩ yaku ya gũgĩtũra ũrĩa andũ mathondekaga me itũra rĩmwe ngurubu ĩgatuĩka rĩu gwakĩgĩa ũndũ ũgatũmanĩrwo? Yarĩ ngurubu ya WhatsApp kũndũ gwa kwĩtwo kũu, yarĩ ya meharĩrĩria ma mathiko. Na githĩ arĩ to ithe aharĩrĩrie to gũgĩtharia mangĩagĩtharirie tondũ ũcio atũmĩte mbica no na mũtũmĩrwo hatirĩ wakuĩte. Hmm? Acio matiarĩ meke, koguo nĩ ũrĩa andũ makoragwo na meharĩrĩria mathiko matia. Yeah, nĩ ndĩranyita maci onokorwo nĩ ũrathiĩ ũgakĩũra network yaku na niĩ ngoiga atĩrĩrĩ andũ acio rĩ ũguo mwanake oigĩte ndarĩ na mahĩtia nĩ mbica yathire kwa mahĩtia. Kinyĩte nĩ andũ makoragwo makĩarĩrĩria ũrĩa. Ĩĩ no ũrathiĩ ũkora. Haya, thiĩ na mbere na wenjetereire tondũ rĩu rĩu ndĩrakũigua thaa ici. Nĩ worora mũno ngagĩkira hanini. Nĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ tondũ mũndũ ũrĩa mwanake ũcio oigĩte ndagĩkĩte mahĩtia na ona gũtuĩka ona rĩu rĩngĩ no ũtũmĩre mũndũ message ĩtoima yake. Na no Na ngurubu ĩyo ndĩarĩ nĩ wendetereire tondũ nĩ ũrathiĩ ũkora ũguo ndinamenya wera athikĩrĩria atĩa. Wera athikĩrĩria atĩa niĩ ndinanyita. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ngurubu ĩyo rĩ ndĩarĩkĩtie wĩra wayo tondũ yarĩ ya kũharĩria, koguo maragia o ũhoro ũrĩa me. Haya. No ũrora no rĩu kũringana na ũrĩa ndĩrathiĩ ngĩnyitaga ndĩrona mũrũmbũiya wa mathiko ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩ challenge mwanake ũcio agĩrĩire mũndũ mũgĩ ndahũrithanagia ndeto na ndatambagia agĩrĩirwo gwĩtĩkĩra andĩkĩre ete mwanake ũcio amwĩre nĩ atũmire mbica njũru tondũ andũ acio tio makuĩte na mathiko mathiaga na mbere. Ona rĩu ũngĩgĩtua kwandĩka message ũgĩcuka mũndũ na nĩwe mũracuka mũrĩ erĩ ĩngĩhĩngĩcanĩra wandĩkĩre mũndũ ũcio ũracuka rĩ ithe to ĩgũgĩthiĩ na mũndũ ũcio ũracuka rĩ yamũkora rĩ rĩu ithe tiwe gũkĩmenya ũrĩa ũkũmwĩra no rĩu harĩa rĩ nĩ message yathire wrong tondũ rĩu ndũngĩra mwanake ũcio ndangĩtĩkĩra gũtharia mbica ciake thimũ-inĩ yake kũringana hihi na ũrĩa makĩaragia na mũirĩtu wake kana wendo wao onongorwo hihi no gũgũkĩendwo gũgĩkorwo makini mũno ũgĩgĩtũma mbica nĩ ithiaga ũguo anyway. Rĩu thĩna ũrĩa wagĩire mũnene warĩ kĩ? Thĩna ũrĩa wagĩire mũnene warĩ rĩrĩ atũma mbica rĩ rĩrĩa nĩ atũma mbica ndamenyire nĩ yathiĩ koguo we nĩ thimũ ahũragĩrwo akorio nĩkĩ kĩu wĩikire ngurubu nĩkĩ kĩu ũtũmire koguo onake nĩ kũmaka ambire kũmaka we nĩ etĩkagĩra nĩ akona mbica icio thimũ-inĩ no gũtũma ndamenyire ũrĩa yathire tondũ nĩ thimũ ahũragĩrwo na rĩngĩ ndarĩ online hĩndĩ ĩyo. Rĩu kĩrĩa gĩakakanirie andũ andũ maugaga atĩrĩrĩ atũmire akĩendaga kana atũmire gũthũkia komiti ya mathiko. Hau nĩ ndaigua nĩ hega nĩ ekĩte mahĩtia no ndendaga tondũ nĩ akĩrire mũrũmbũiya wa kana no mahĩtia rĩu message ĩyo kana ngurubu ĩyo yakĩrĩ na andũ aingĩ. Ngurubu ĩyo ĩna andũ aingĩ tondũ merĩ ma 50 kona ĩyo ĩna andũ na rĩu kĩrĩa nginya gĩturaga andũ aya angĩ nĩ atĩ ka ngurubu ĩyo kwĩna ahunjia kwĩna andũ akũrũ kwĩna family na nĩ mona mbica ta ĩyo thĩinĩ wa wa ya kwarĩrĩria mathiko. Oh man. Ũndũ ũcio rĩu nginya ũgĩũka Facebook andũ nĩ gũ screenshot ma screenshotaga magatũmĩra Facebook. Rĩu mũico mũico wa ũhoro gwathirie atĩa tondũ mũcemanio ũcio nĩ njũĩ nĩ wagĩtambangirio nĩ andũ mũno. Mũico wa ũhoro mwanake augire atĩrĩrĩ atĩ gũtiagaga ũndũ yani kana gũtiagaga ihĩtia na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ watũmĩra mũndũ message ĩtarĩ yake. Rĩu thĩna wa message ĩrĩa nĩ gũkorwo nĩ arĩ na ũndũ different na maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩ mbica atũmĩte kana no ũrĩa andũ makĩandĩkanagĩra. Nĩ mbica atũmĩte. Nĩ. Na mbica ĩyo atũmĩte rĩ, yarĩ in form of a video. Wona nĩ rĩu ka video mũndũ areciria nĩ ũndũ either mũndũ ũyũ athondekete kana kaũndũ ka mathiko. Koguo andũ aingĩ nĩ menyereire mũno kũmĩhingũra. Oh Lord. Rĩu rĩu Menyete kĩrĩa megũtũnga. Ĩĩ. Rĩu gũkĩhĩtana tondũ matũngire Tondũ kĩndũ. Ona kĩndũ metereire, tondũ ona ũngĩ hena hĩndĩ ĩmwe egũkorwo agĩ chat na mũratawe, no kĩmahĩtia rĩ, maũndũ marĩa machataga rĩ, na mbica iria matũmanagĩra hĩndĩ ĩyo cigĩthiĩ kwĩ mũhunjia wake. Rĩu No rĩu kanitha aumire akĩũra. Rĩu ningĩ atũmĩire mũhunjia kana ciothe ciarĩ ũndũ ũmwe? Aca, atĩrĩ, tũrĩ o hau ha mbica, ũrĩa andũ matũmagĩra mũndũ ũrĩa ũtegũbatiĩ gũtũmĩra. Rĩu tondũ mũirĩtu ũyũ rĩ, kaingĩ mũirĩtu ũrĩa ekire hĩndĩ ĩmwe tene, mũirĩtu agĩchati na mwanake mũratawe, no agĩthiĩ kũmũtũmĩra kĩndũ rĩ, akĩhihinya kĩmahĩtia, agĩtũmĩra mũhunjia wao. Nĩ ũndũ wa gĩconoko kĩu rĩ, mũirĩtu no kanitha atigire gũthiaga kũu. Rĩu ngũkwĩraga ũhoro wa ũrĩa andũ rĩu matũmaga mbica kĩmahĩtia. Atekũmenyaga ũrĩa aratũmĩra tiwe ekwagĩrĩire gũtũmĩra. Ĩĩ. Ah, nĩ ndaigua hau, tondũ rĩu rĩ, nĩ ndaigua mũcene ũcio, mũcene nĩ wacecenekirwo mũno. No last minute gwathire atĩa? Hau nĩho ritarĩ ndĩranyita. Last minute ĩno ya mwanake ngwĩre nĩ etĩkĩrire na akiuga nĩ akenaga mũno gũkorwo na mbica icio thĩinĩ wa thimũ yake, tondũ ona akinya andũ akiuga atĩrĩrĩ, atĩ na mũtumia wake nĩ matũmanagĩra mbica icio. Koguo werĩ ĩgĩthiĩ kwĩ group yathire kĩmahĩtia, no atũmanagĩra, koguo kaingĩ makoragwo matũmanĩire na mũtumia wake. Rĩu akiuga we ndekũrega nĩ arĩ nacio, no ĩgĩthiĩ group-inĩ yathire kĩmahĩtia. Ao nĩ Na mũtumia akĩhoya wake ũrekeri kũrĩ atũmagĩra? andũ a group. Aca, ameraga atĩrĩrĩ, we kĩrĩa kĩngĩtũma thiĩ mbica icio thĩinĩ wa thimũ yake, tondũ we na mũtumia wake managĩra mbica icio, tondũ rĩu eraga ũrĩa wamũragia, amũragia kĩĩ gĩatũmire ũkorwo na mbica ta icio thimũ-inĩ na nĩ ũhikanĩtie. Oh, atũmagĩra mũtumia wake kana mũirĩtu? Hau ndiranyita. Reke rĩu ngũ explainĩre. Arĩ na mbica icio thimũ-inĩ, no erire ũrĩa wamũragia tondũ mwana hikanĩtie, na akĩmũria nĩkĩ gĩgĩtũma ũkorwo na mbica ta ici na nĩ ũhikanĩtie. Akĩmwĩra mbica ta ici ndingĩtigĩra, tondũ ona ingĩenda gũtũmĩra mũtumia wakwa no ndĩmũtũmĩre. Oh. Na rĩu mũtumia akĩonania Rĩu akĩonania mũtumia nĩ arĩ mũnene gũkĩra acio atũmĩire. Ĩĩ, rĩu nĩguo rĩu angendaga kũmonia, tondũ amwĩraga mũtumia wake no amũtũmĩra thĩna, mũtumia wake angĩenda no amũtũmĩre. Ĩĩ, nĩ ndaigua ndeto na kũu, ĩĩ, ndaigua na kũu. Tondũ andũ nĩ gũthiĩ mamũragia. Tondũ amũragia ũguo nĩ ũkorwo nĩ ahikanĩtie. Rĩu endaga kũmenya mũndũ angĩkorwo ena mbica ta icio atĩa na nĩ ahikanĩtie. Ĩĩ, no mũico wa ũhoro ũcio nĩ wagĩthirire? Ĩĩ, mũico na akĩhoya mũhera. Na maũndũ magĩthiĩ, magĩbanga mathiko na makĩrĩkia. Ah, hau tũkenda kũmina nĩ wega rĩngĩ mũndũ agĩtũma mbica, ah, kana agĩtũma message, sometimes no ũkĩhappenie, no nĩ wega, ah, mbica ĩgakoragwo hihi ĩroretwo mũno makini mũno, kana message, nĩgetha ndĩgagĩthiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa ĩtagĩrĩire, tondũ message nĩ igĩtũmagĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũtatũmaga message yake kwĩ mũratawe na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ona to mũhaka ũtũme njũru, tondũ ona no ũgĩtũme message ya thiri yaku. So nĩ tuge mũcene ũcio ndwarĩ mũru, tondũ nĩ ũkũruta andũ, hĩndĩ ya maikia, no ti mũcene warutirwo nĩ arĩa ene mathiko, tondũ andũ a mathiko nĩo mangĩakirire mamwĩte. Akĩrwo no rĩu tondũ nĩ wagĩthire ũkĩingĩra kũrĩ andũ, ndathire kwĩ mũndũ ũmwe rĩ, ndĩngĩahotire kũhithĩka tondũ rĩu ũndũ ũcio no wahianire ta woywo nĩ andũ aingĩ, na andũ aingĩ matingĩkĩhitha no igua thiri nĩ ya mũndũ ũmwe na igu wa kerĩ nĩ agakiumbũra. Aya acio nĩ tũgĩtigane nao, tuge nĩ mekire ũru na tuge rĩngĩ na rĩngĩ. Mũthikĩrĩria, ndeto icio cia mũcenene ko tũraciaria kũhĩtũkĩra Njũng'wa Diaspora Media. No ũndũ no ũtũmĩre mũndũ message, ona rĩngĩ ũkorwo nĩ ũkũmũcukaga, na ũtũmane ũhĩngĩcanĩrwo nĩ message, ũmũtũmĩre ũcio ũracuka, ũkĩmwĩre na ũkĩmũgwete amenye nĩwe ũgũcukaga. Rĩu nĩwona nĩ ta gũcuka mahiga maĩ ũikarĩire ihiga. Hau mũthikĩrĩria nĩho tũkĩrĩ na mũcene na tũrĩ na Mercy John tũgĩtindĩka ũhoro wa mũcene, na makĩria mũno no mũcene no wa marĩa matũrigicĩirie, tondũ maũndũ macio mothe makĩrĩ kuo na matũraga kuo na matũire kuo, ti hĩndĩ makĩambĩrĩria. Mercy, hau hangĩ tũgũthiĩ ha, tondũ rĩu ũhoro wa Kenya mũcene nĩguo ũkĩrĩte mũno, ona diaspora nĩ matoragio hanini nĩ mũcene tondũ nĩ mamaikarĩire mũno. Rĩu mũcene tũtikoragwo na mũingĩ, twakirire mũno mũno mũno, tũtiaragia tondũ o ũrĩa waria ũgakirio na mbeca, rehe mbeca we tiga kanua kaingĩ. Na kũu nĩ atĩa kũrathiĩ rĩu? Ningĩ ũhoro wa campaign ũramĩona atĩa? Andũ maraiga atĩa? Ndũĩ naguo no mũcene rĩu nĩ hĩndĩ wĩ igũrũ mũno kũrĩa kũrĩa kahĩrĩire kahũa. Ũhoro wa campaign ũcacĩte gũcaca. Last week nĩ kwagĩire na ũndũ gĩikaro kĩa andũ marũire. Marũaga makĩũrania kĩ mbeca ka mbeca ciahĩngĩcanire. O igũrũ wa siasa, nĩ ũndũ wa mĩahũ ĩno ya ciama gũthondekwo, mswada wa ciama, okorwo andũ nĩ mekwenda gũthondeka coalition mathondeke tene. Na tondũ hena mwahũ ũtaretĩkĩra rĩ, nĩ gwakinya handũ gũkĩgĩa na mbara thĩinĩ wa mbunge, na gũgĩkorwo mũndũ ũmwe nĩ atihirio. Koguo rĩu campaign ciacĩte mwena wa Kenya cigacaca mũno, tondũ mwaka ũyũ nĩguo rĩu tũragĩthurana. Atĩrĩ, haiya, mbara yumĩte gĩcagi ĩgathiĩ mbunge? Thiĩte kũrĩa mbunge tondũ nĩ rĩu nĩ makĩenda mswada ndũ hena gĩkundi gĩtarenda mswada ũyũ ũhĩtũkio, na gwĩ gĩkundi kĩrenda ũhĩtũkio. Haya, mũcada Nĩ ũndũ wa ũngĩhĩtũkio opinion ciao rĩ, ĩĩ, thiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mena opinion different rĩ, rĩu hakĩrũgama mũndũ ũmwe akĩruta opinion yake na ndĩakenirie andũ aya angĩ, rĩu akĩanjia gũcamburio nĩ andũ aya angĩ na agĩtihio haha ritho-inĩ. Haiya. Ũndũ ũcio no ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra andũ ihoru, tondũ rĩu rĩ, andũ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ, andũ acio mathurĩtwo nĩ andũ, na andũ acio rĩu nĩ kuga angĩkorwo nĩ mararũa wenyewe rĩ, mangĩteithũrana atĩa andũ ao na mathĩna marĩa mekuo? Tondũ mũcada no nginya mangĩarĩrĩria, marĩrĩrie kahora, na gũtirĩ mũbira ũgĩthiĩ kĩharo gũtirĩ ũtahotagwo, no nginya gũkorwo kwĩ mũhotani na mũhotwo, andũ erĩ. Na rĩu harĩa tũrĩ rĩ, timu ciothe always ikoragwo irĩ igĩrĩ, tondũ rĩu rĩ, Kenya gũkoragwo na ciama igĩrĩ, kĩa ũregani, kĩa ũbicani, kĩa ũici, kĩa gacagaca, icio ciothe ci kũu, na nginya cia mahaki nĩ maheirwo mbeca. Rĩu Kenya ona nĩ yarigithirie andũ, kana ĩkoragwo ĩ mbunge, kana ĩkoragwo ĩ mũcemanio, kana ĩkoragwo ĩ cai wa ũhiki ũthiaga kwarĩrĩrio, kana ũthiaga kũgayanwo mbeca, tondũ niĩ ngĩciria andũ acio ta makoragwo monanĩire kũndũ kũngĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩthiĩ mũcemanio mũcemanie handũ na mwathi kwarĩrĩria, tũcoke tũrũe na mũrarũĩra indo cia mũingĩ ndũranengerwo inũkie gwaku. Ndikuona gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũcinũrane, no gũkorirwo muonanagĩra na kũu irabu-inĩ, tondũ ũhoro wa campaign kana ũhoro ũyũ wa politics wothe ũkoragwo nĩkĩo athũngũ mawĩtaga dirty game, tondũ andũ acio makoragwo hamwe, marĩaga hamwe, na nginya hwainĩ maima hau mathiaga irabu o ũndũ ũmwe, to gũkorwo makĩrwagĩra atumia ũrĩa kũrĩ ũratunyire ũrĩa ũngĩ mũtumia thikũ cigana ũna, kana tũkũnia Kũringana tũgagĩtwara ndeto. Kũringana ndĩciragia andũ aya nĩ makoragwo na their own personal interest na makoragwo na maũndũ mao ma kĩbinafsi mangĩkorwo make, tondũ nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩyo marũa rĩ, nĩ megũthiĩ ningĩ maiguane, no ũkona he andũ amwe mathũraine, ũkona andũ aya ti ũndũ wa cia andũ ũngĩ, kana ĩkorwo tondũ kaingĩ nĩ nyonaga aingĩ nĩ mamenanagĩra nginya mawĩra. maya maheagwo tenda ici. Rĩu kwĩ angĩ mangĩmenanĩra ng'ania nĩ aheirwo tenda, yani he amwe mamenanagĩra kĩwĩra, rĩu makamenanĩra nja ya kĩwĩra. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahĩtĩria mũndũ amathata nake. No ndwĩ nyũmba ĩrĩa ti ya mbara, nĩ niĩ mbara nyũmba ĩyo ya ũkũigua ĩgwĩtwo mbunge, ndĩraiguire mbara ĩrarũirwo mũbumo ũyũ hĩndĩ ya Moi itakĩiguĩte ĩrũĩtwo, na hĩndĩ ya Kenyatta ndiaiguĩte ĩrũĩtwo. Kaĩ karĩ hĩndĩ andũ maragire mena hinya gũkĩra acio marĩ kuo, na tenda ciarĩ o kuo. Bunge ĩno ĩkuo rĩu thaa nĩ mara o nĩ mara tondũ matiretigĩra. Nĩ wona nginya speaker nĩ akoragwo na hard time kwa kũheana orders thĩinĩ wa bunge, tondũ amwe nĩ manegenire, yani ũkaigua tarĩ ciana cia primary ci thĩinĩ wa bunge, amwe nĩ maugĩrĩirie ng'ania nĩ wona ugĩrĩria, rĩu wonaga rĩu ona ndĩkoragwo ĩ orderly, na rĩu hĩndĩ ĩyo manji kuganĩrĩria hau nĩho makinyaga makarũa. Bunge Kana ti nĩ ĩrĩ yarũa rĩa mbere. Nĩ ngũmenya Nĩ ũguo rwa ona magavana na maseneta no nyonaga nĩ marũa, kana nĩ mahangoba mamagiaga ma kũrĩa mũndũ araire. Ma weekend. O mũndũ nĩ arĩ hangoba ciake, tondũ macio ũratheka andũ acio nĩ to kĩrigwo mũndũ mũthure nĩ andũ agatindĩkĩre andũ no othe mathiĩte kũu nĩ ũndũ wa gũthurwo nĩ andũ, na no megũcoka moke makore andũ, na andũ arĩa nĩ maronire nĩ mũrarũaga inyuĩ no mũnyitithanie andũ acio, andũ acio matakĩagĩrĩire gũthurwo rĩngĩ, korwo nĩ mũtĩ wa kũthuranaga niĩ itangĩkĩmathura rĩngĩ acio mararũa. Tondũ timu igĩrĩ no nginya ĩmwe ĩhotwo, ona mũbira mũngĩingĩra kĩharo Tondũ no nginya ũmwe arĩhotwo. Tondũ ma Thiĩ na mbere. Ĩ tondũ mara portray mbica njega kwĩ arĩa mamathurĩte. Haya, rĩu mũcanda wahĩtũkirie atĩa? Tondũ nĩ warũa ndwarĩtũkire nĩ mbara yarĩ kuo. Guo ndũrĩ ũrahĩtũka, matirĩ maũrĩkĩrĩri tondũ o hĩndĩ ciathiĩ bunge gũtirarĩka. Matigĩthondekerwo ringi ya ngundi arĩa meka atĩ makamba gũikio hau makĩheo gĩkombe ũrĩa wakĩrĩa agakĩhorera. Rĩu ndigwĩciria kũhĩtũkia tondũ hĩndĩ ciothe mathiĩ gũtiraga kaũndũ bunge magahinga bunge matarĩkĩtie. Ai, rĩu ndũĩ nĩ gũkĩritũhire mũno tondũ nĩ inyuĩ mũramathura, onokorwo nani no ngĩkenaga rĩrĩa gũthuranĩtwo wega. Nĩ tũkiuge atĩrĩrĩ, no wega no mahangoba macio menamo kana kĩũrũmena kĩu ta kĩu wagweta nĩ gũthiaga ũyũ nĩ araigua mũno, no ta rĩu nĩ wamenya kwĩna timu igĩrĩ ya ĩ mwena wa Ruto na ĩno ĩngĩ kwĩna ODA, nĩ ĩretwo UDA na ODM na ODM kana nĩcio ndaiguire mbarathi igĩrĩ. Ndaiguire kwĩna mbarathi igĩrĩ ya white na ya ndune, ndiramenya nĩ ndune kana nĩ white kana nĩ Mbarathi nĩ black. igĩrĩ ona kũngĩgĩa andũ aingĩ Ya white na ndune kana black na white na yellow. Mbarathi iria rĩu cienyeranĩte igĩrĩ. Iria rĩu cirathimwo cikoneka cina hinya. Ĩĩ. Ũguo icio ingĩ nĩ mĩgoco. Ĩĩ, rĩu acio angĩ rĩu nĩ acio angĩ nĩ araugaga they are ti determining factor. Ao nĩ Aya acio erĩ nĩo rĩu acio menyeranĩtie kwenyerania. Aya angĩ nĩ akũrugĩra wĩra. Nĩ ndĩrakĩigua nĩ ndaigua show nĩ ĩthiĩte wega tondũ rĩu no tũragĩthiĩ tũkĩnyitaga maũndũ ma nanja, athikĩrĩria aitũ a Njũng'wa Diaspora Media, tũthiĩte wega mũno na Mercy John haha, ũcio nĩ ũmemerekia tũrageria kũmathamathia wa marĩa marathiĩ na mbere, tũgacenereka maya tũgacenereka maya, rĩu tuma kwa mbunge nĩ mararũire na rĩu maseneta na kĩ gacagaca icio tũtikĩrĩ tũrakĩrwo maseneta namo no mararũa kana macio matirĩ na mbara tondũ rĩu macio magetereire ihinda rĩgĩkinya moke kũrĩa rũriĩ. Seneta mbara ciao cikoragwo thĩinĩ wa kaingĩ nyonaga nĩ mĩario kũrĩa kũrũagwo nĩ mbunge ĩrĩa itũ ĩrĩa nene rĩu kuo rĩu mbara ĩcacaga, no rĩu maseneta aitũ nĩ nyonaga seneta aitũ matikoragwo mena Mbara mũno. Na mangavana no anga mbara ciao ciũkagĩra rĩu thĩinĩ wa kĩwĩra kana ũrĩa rĩu andũ mararutanithia wĩra kana kwĩna ũici, hau nĩho ũiguaga magĩikanĩria mĩario. Koguo yao nyonaga tarĩ thĩinĩ wa mĩario. Ningĩ acio rĩu tondũ matiragomana me hamwe marĩ othe, o mũndũ ena kaunti yake rĩ, o mũndũ ena gwake rĩ, ngwĩciria acio nĩ ega, no rĩu aya gũthiĩ gũcirĩrĩra bũrũri wĩ mũgima nĩo mena mbara nditũ na matigũkĩũrio tondũ tũkuga mahũrane o harĩa mekinyania mũico tondũ tũtigũkĩmoria tũtirĩ hau na matihania andũ ĩyo mena ma insurance ma gũgĩthiĩ gũthondekwo. Kĩrĩa kĩega nĩ atĩ tũkũnia natuo tũikare twĩ chonjo, matigakĩkuhĩrĩria matikahũrĩrwo na kũu nĩ andũ acio tondũ makĩrĩ na mbara nditũ. Haya, we itua rĩaku rĩa andũ acio ũrenda ũngĩenda tuge atĩa? Mathiĩ na mbere na kũrũa tondũ tũtingĩmagiria mbara. Nĩwe macio ndĩroria. Mũthikĩrĩria no tũthiĩte wega, tũraria haha na Mercy ũhoro wa mũcene no tũraceneneka haha, ũhoro wa bũrũri tũkauma bũrũri-inĩ. Ndakũigua tondũ Ĩ nĩ ndona nĩ ũrire hanini, nĩkĩo ndamba gũthiĩ na mbere na kwaria na fans aitũ, ndona nĩ ĩrathiĩ rĩngĩ ũkora ũgakira hanini, rĩu nani ngakĩmateithia harĩa tũkiuma, nĩgetha matigagĩkorere tũkirĩte ithuerĩ morie kaĩ oro na ithuĩ tũkĩrũire twakĩrũgama, na tũtikĩrũĩte ithuĩ twĩ haraihu twĩgatagĩria, na no tũragĩtindĩka mũtambo wega na gũcunguca mũceneneko na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Na mũndũ ũngĩkorwo na kĩũria no athiĩ na mbere na gũcomment hau, acomment nĩgetha tũgĩũka Friday ningĩ tũkore kwĩna kaũndũ kageni nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmathamathio mũcene. Rĩu mũcene no tũthiĩte wega na ngwĩciria no tũtigĩtie gacunguruma na mũcene ndũthiraga tondũ mĩcene ĩtũraga ĩgĩthiaga na mbere. Rĩu kĩrĩa itakĩũĩ kana andũ nĩ marĩkĩtie gũkĩrĩha mathirĩ marĩa maragĩkombeire andũ a Nairobi tũtirĩ tũraithĩrania, twambire gũgĩũka ndeto ingĩ na nĩ njega. Na gũtuĩka tũtikĩmenya arĩa harĩa magĩkinyĩte, kĩrĩa ndĩroria no andũ a Majumo macũthie mũno na kũu nĩ kũru na mũndũ acayagĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ nake. Na andũ acio nĩo matũkuhagĩrĩria, ta rĩu kwĩna Sinoon tũngĩrateithania nao mwena ũrĩa ĩkĩhĩire mũno makĩria. Nĩguo. Ya banana nĩkĩ mwatũkĩria? Marigũ no mũrendia kana kũrathiĩ atĩa? Macio nĩ ũkirie ndirakũigua. Banana gũkũ no mũingĩ. Marigũ no tũrarĩma no tia. Rĩu although maũndũ thĩinĩ wa banana matihanĩkĩte maingĩ mũno. Last, nĩ ũranjigua? Ĩĩ ndĩrakũigua. Njikarĩte oro haha ngĩgũthikĩrĩria. Ndĩna athikĩrĩria akwa a Njũng'wa Diaspora Media. Na nĩ warega na ũhoro wa banana ndinamenya nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Banana kũrathiĩ atĩa? Nĩ ũkirĩte mũno na ũhoro wa banana nga nĩ watithia hanini. Mũthikĩrĩria ngwendaga Mercy atũhe ũhoro wa banana, akoragwo mũikari wa banana agĩtwĩre kana nĩ kũrĩ karĩrĩtie kangĩ tũtige o gũkĩhũnga ndeto cia kwene na mũndũ ambaga gũkĩmenya gwake nja. Niĩ kũrĩa ndĩ gũkũ Alabama no heho ĩkĩrĩ nene mũno, na itũra rĩakwa rĩrĩa tũrigainie rĩrĩa rĩa Tennessee nakuo nĩ snow, gũgĩthiĩte ũguo, nĩkĩo ngũkĩendaga kũmenya nakuo mũciĩ mũnene wa kũrĩa banana kũrĩa mũmemerekia witũ akĩrĩ ũrĩa kũhiana kana kwĩ riũa kana kwĩ mbura kana andũ nĩ matigĩte hihi gũgĩkaya mũno tondũ kuraga magakaya gũkara magakaya rĩu tũtirakĩmenya mekinya rĩrĩkũ. Macio nĩ ũrĩ ũracoka nĩgetha tũthiĩ kahora tumĩte o kahora kahora. Ĩĩ nĩ ndaceria. Ndĩrona ũraria kiugo kĩmwe ũgakira, ndiramenya nĩkĩ gũthire na kũu. Nĩ ndacokereria, ndiũĩ kana nĩ ũranjigua? Ona ndĩigua nĩ ndĩrakũigua thaa ici. Ngũkwĩraga ũhoro wa ndeto iria cihanĩkĩte cia banana wiki ĩno ĩte. Kwĩ last week he mũndũ wehingĩra nyũmba auga nĩenda kwĩcina, nĩanogetio nĩ mũtũrĩre, areingĩra nyũmba aragwatia nyũmba yake. Mind you nyũmba ĩyo nĩ mburoti. Kũrathiĩ atĩa rĩu? Rĩu aragĩcokia rĩu kũrabunjwo, mũndũ ũcio ararutwo aratwarwo thibitarĩ na kũracokio mwaki ũrĩa ũranyitĩte indo ũrahorio. Aya rĩu tondũ no athiĩ na wakire tũtinanyita wahorio Rĩu macio nĩ kũrathirie mamwe atĩa? marĩa mahanĩkĩte. Oh, nĩ marĩa mahandĩkĩte banana na rĩu Wahorio wahorio mũndũ ũcio aratwarirwo thibitarĩ arathiĩ atangĩkĩrwo na nyũmba ĩrahorio tondũ nyũmba icio nĩ cia gũkomborwo nĩ nyingĩ na nĩ ciakĩtwo ci cia mahiga koguo nĩ ũndũ wa thitima nĩ cingĩratambire aya angĩ. Aya aracina nyũmba cia akombori acine andũ othe na nĩ ũranogetio nĩ maica. Aya athikĩrĩria nĩ mwakĩigua Ĩĩ mathĩna rĩu no arahingĩire maingĩ. nyũmba ndiũĩ kana arenda yake yahĩa tondũ thitima nĩ Rĩu yake ĩngĩrahĩire angĩroimirie atĩ ithe ndangĩragĩtigirie arĩa angĩ makĩhĩa akĩhĩra o kũu na nĩwe ũrendaga gũgĩthiĩ mbere magateithania wĩra na Zakayo. Ĩĩ tondũ rĩu menye rĩu kũngĩramundirio ĩngĩrakara biũ nĩ ĩngĩratambirie kũrĩ ici ingĩ ciothe koguo andũ othe nĩ mangĩragĩthire Ai, ũcio nĩ ũndũ ũkĩrĩ mũritũ mũno tũkiuga na wega Ngai nĩ arekire wega aragĩteithia arakorwo akĩhoteka kũhoreka na ihenya na hihi andũ a wendi mwega maroka haraka na marakĩgeria gũkĩhoria mũciĩ ũcio kũrĩa mwena wa banana. Ndamwĩra tũmaũndũ tũingĩ mũno tũthiaga tũhithĩkĩte na no tũgũgĩthiĩ tũkĩrindũragia onokorwo no tũragĩa na mathĩna ma network hanini, ngwĩciria nĩ tũgũthiĩ tũkĩrindũragia tũmaũndũ hanini hanini. Twĩna Mercy John haha na mwena wa banana nĩguo mũciĩ ũcio mũndũ ũcio araiguĩte ta anogio nĩ mũtũrĩre na agakiuga onake nĩ egũkĩhurũka mathiĩ magateithanie wĩra kũrĩa na Zakayo na kwa bahati njega kana njũru yake andũ maragĩkorwo makĩrĩ hakuhĩ na ihinda rĩake rĩrakorwo rĩtirakinyĩte rĩa kũhĩtũka gũgĩthiĩ andũ maramuokoa rĩu no aragĩtigua kũrĩa mwena wa thibitarĩ no anga akiumĩte thibitarĩ Mercy kana ahiana atĩa? Mercy nĩ ũkirire mũno ndirakũigua. Ndanagurara mũno kĩrĩa arekĩte nĩ ndogo arahihĩtie koguo ndanagurara aratwarirwo thibitarĩ nĩgetha ahote rĩu Oh. Na akĩrĩ wega angĩkorwo hihi nĩ aragĩtangĩrirwo na aragĩtuĩka hihi nĩ egũgĩũka wega na akĩarĩrio ndagagĩcokere kerĩ na ndagakĩgerithie andũ arĩa angĩ ngero arĩa makĩrigainie. Nĩ wega rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ gũkĩyũria nĩkĩ gĩatũma eke ũguo, nĩkĩ gĩatũma wĩrute. Ibuku rĩa Ngai yugĩte ndũkaneyũrage kana ũrage mũndũ ũngĩ ũndũ ũrĩ ona ituĩro, no ibuku rĩa Ngai nĩ rĩaritũhire mũno rĩtithomagwo rĩu mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda na ndikĩũĩ kana nĩ kĩene rĩagĩirwo hau ndirĩ ndamenya no nĩ tũrĩkĩmenya o thutha-inĩ tondũ ibuku rĩu rĩna hinya rĩna moritũ maingĩ mũno na nĩ wega rĩngĩ ũkanyita kiugo kiumĩte hau gĩgagũtirĩra ũkomĩrĩria ũkagĩa na ihinda rĩa gũkirĩrĩria. Mercy John ũkuga tũthiĩ atĩa onokorwo nĩ tũrona network ngwendaga tũthiĩ tumĩte nĩgetha twĩharĩrĩrie show ĩyo ĩngĩkorwo ĩna mwaki mũno nĩgetha tũgakorwo kuo gatano na tũtigacererwo mũno tũkanjĩrĩria o mathaa marĩa hihi tũgũkĩbanga na ndigũkĩmenya nĩ atĩa ũkũrĩkĩrĩria na fans aitũ tondũ tũtinathiĩ ũmũthĩ Facebook live, ũmũthĩ twĩ YouTube live. Mercy nowe njetereire ndĩrona ũkĩbucia maitho hau ndiramenya nĩkĩ gũthire kana nĩ nĩguo gũcũnga ndĩrenda ũcũngire. kũrĩkĩria naguo rĩu ndũrahanĩkire o wiki ĩno twarĩkia rĩu na maũndũ marĩa mahanĩkire wiki ĩno. Aca ndĩrauga tũkũrĩkĩrĩria na maũndũ marĩa marahanĩkire wiki ĩno tũkorwo tũkiuga maũndũ mamwe mahanĩkire Banana. Nĩ kuga ũndũ ũrĩa ũrakakanirie andũ nĩ atĩ he mũndũ, he mwanake ũrahikanirie, ahikirie mũirĩtu makoretwo ndũgũ nake, no matiganĩte kĩndũ na mĩaka 20. Mũirĩtu nĩ mũkũrũ mũno, mũirĩtu no anga matigĩte na kĩndũ 20, mwanake na kĩndũ mĩaka 30. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ ũrakakania mũno, nginya andũ amwe maranjia kuga nĩ child abuse, nĩ gũkorwo mwanake nĩ ahikio nĩ mũndũ, for example kũngĩrĩtwo, ĩngĩkorwo rating wa first born ya mũirĩtu, ya mũirĩtu ũyũ, matiganĩte mũno na mwanake ũyũ arahikio. Koguo ũndũ ũcio naguo nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩ trend mũno, rwa mwanake ũrĩa ũrahikirie mũirĩtu matiganĩte nake mena difference ya mĩaka 20, around 22. Na rĩu ũru ũronekeire ha, tondũ hau ndinamenya ũru ũronekeire. Na nĩwe ũrendire ũkĩmũhikia, arahikithirio kĩa hinya ta ũrĩa andũ methagĩrwo mũndũ ũrĩa ekũhikia, kana kũrĩa mũndũ ekũhika rĩrĩa rĩarĩ rĩa tene, kana nĩwe ũrakĩendeire, kana nĩ magĩtũranĩtie nake. Ndũĩ rĩa tene mũndũ ethagĩrwo nĩ aciari ake kũrĩa ekũgũrana kana kũrĩa ekũhika, nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo kwĩna indo. Aca, marahikanirie nĩ Athikĩrĩria matina kũigua. Marahikanirie nĩ kwendana, ndiagaga andũ mekwaria maũndũ mao, marahikanirie nĩ ndauga marahikanirie nĩ kwendana tondũ makoretwo hamwe, makoretwo mata hamwe, no rĩu kũringana na ũrĩa ũkoragwo nĩ atĩ matiagaga ndeto mangĩheana kana ũndũ mangiuga. Rĩu mũno andũ nĩ makoragwo makiuga, kũringana na andũ makoragwo makiuga atĩ mwanake ndagĩrĩirwo kũhikia nĩ mũirĩtu, ndagĩrĩirwo kũhikia mũirĩtu mũkũrũ kũmũkĩra na gap ĩkĩrĩte mĩaka 5. Rĩu haha nao makona nĩ mĩaka gĩbaũ, ũndũ ũcio ũgakakania mũno. No wega ĩ, rĩu tondũ rĩo marendire kũhikania rĩ, angĩgagĩkũra mũno ndakahikie mũtumia ũngĩ. Niĩ nĩguo ingiuga, tondũ rĩu rĩ ndũngĩmatigithũkania. Ũngĩthiĩ kũmatigithũkania rĩ, mwanake akũria atĩrĩrĩ, ndũkĩndehere ũrĩa ũrenda ahikie, nake ũrĩa ũrenda we amũhikie rĩ, nake auge ĩhĩ niĩ ndirenda mwanake ũyũ. Rĩu nĩwona nĩ mwathondeka mbara hau. Na mũtugo wa Gĩkũyũ kana athuri, ona korwo no ithe wa mũirĩtu kana wa mwanake, ona ũngĩthiĩ wĩtwo handũ ndũngĩthiĩ gũtigithũkania andũ. Ũngĩona mũthuri ũrathiĩ handũ gũtigithũkania andũ, rĩu ũcio nĩ aimĩte ũhoro wa athuri-inĩ athiĩ mbara-inĩ, tondũ athuri ti a gũtigithũkania, tondũ matiũĩ kĩrĩa gĩatũmire mwendane. Angĩkorwo nĩ wendo wa kwendana, ona angĩkorwo ena mĩaka 50, ta rĩu ona angĩkorwo nĩ mũirĩtu, nĩ tuonaga mũthuri ena mĩaka ta 70 na nĩ ahikia mũirĩtu wa mĩaka 30. Ũru ũkoragwo arĩ kĩ? Nĩ ndĩrakĩ understand ũrĩa ũroiga ĩ, no ũru nĩ kĩ? Na nĩ maiguana. We ũngĩona nĩ ndĩraigua ũrĩa ũroiga ĩ, no rĩu tũngiuga tũngĩka atĩa na andũ arĩa nĩo mendana na mahikania? Tondũ mwanake kĩrire rĩ, mwanake nĩ akorwo etĩkĩte, no ũmenye andũ aya angĩ rĩ, nĩ mendaga kũmũ, ndikaga mendaga kũmuonithia nĩ ehirie, tondũ mamwĩraga atĩ, tondũ nĩ kaũndũ makoragwo makĩmwĩra, mamwĩraga rĩu we ndũkagĩe ciana, tondũ mũtumia ũkirie nĩ akinyĩtie menopause, ko ũtarendaga kũgĩa ciana. Yaani ũndũ ũcio nĩ ũratura andũ mũno, makorwo makĩwarĩrĩria na njĩra nene. Niĩ hakwa mwene no ndiũĩ ingĩtuĩra mwanake ũcio kana nduĩre mũtumia, tondũ itua rĩa we rĩrĩ na mwanake ũcio nĩ aramenya rĩ, no hakorwo mena itua, tondũ rĩu rĩ tũkũmeka atĩa na nĩ mahikanirie? Na mũtĩ ũrũngagwo ũtananeneha, mũtĩ ũkũneneha ndũngĩrũngĩka. Na kĩgoci kĩa mũndũ ti ta kĩa mũtĩ. No ta ũrĩa wonaga mũirĩtu ona angĩhikio, kwa mũhiano tũkĩhũthĩra hanini, ona okorwo no mũcene tũragĩthiĩ tũcenenekete hanini, ona mahinda maya nĩ njũĩ no gũkoragwo hihi tũmaũndũ ta tũu. Nĩ kũrĩ mũhĩrĩga kana andũ maigĩte niĩ tũtingĩgũrana na andũ aya, tũtingĩhikania na aya, tũtingĩhikania na aya. Na nĩ gũthiaga airĩtu makendana na mwanake makendana na nĩ andũ anini, na makageria gũtigithanio nĩ ithe na andũ acio magaikara thĩ nyũmba cierĩ, na ũyũ akarega na ũyũ akarega. Na andũ acio ũkona nĩ mathiĩ mora kũu na mathiĩ mahikania, rĩu nginya magatiganwo nao magagĩtũra. Kana ũkagitĩrwo ta rĩu nĩũĩ rĩu wendo wa andũ anini kwa mũhiano rĩu ta ũcio ũcio akĩrĩ mũkũrũ rĩu ndĩrakĩgweta hihi ta ũrĩa gũthiaga kũringana na ũrĩa tũtangĩhota kuga ũru mũno wa mwanake ũcio. Ũkona mũndũ mũnini nĩ areruta muoyo atĩ tondũ nĩ agirio kũhikio nĩ mwanake ũcio kana mwanake ũcio nĩ agirio kana ta ũrĩa mũrakĩona maũndũ marathiĩ atĩ girlfriend yaku anga boyfriend ningĩ nĩ wamũkora na ũngĩ nĩ ahikanirie, ũkona andũ acio nĩ moragana. Handũ ha andũ arĩa moragane rĩ, matihekwo mahikanie. Andũ matige mũcene ũcio nĩ mwega, rĩu mũcene ĩyo nĩyo tũrahara tondũ mĩcene noyo njĩra na noyo kĩhonia tondũ no mũkwaria na kanua ke matagatiagaga wa kuga, mekwaria macoke matige o andũ arĩa magĩthiĩ na mbere. Mangĩkenda mwana matigakĩetha twana tũrĩa twĩna mathĩna kũu makĩrane atĩ nĩ tuoe kana kamwe ka neighbor kana ka my brother kana karĩa kangĩ, kana makĩthiĩ makĩgũre ũrĩa tũkĩgũragwo no cikĩgũragwo tondũ ti hĩndĩ gũgũkĩambĩrĩria. Magĩkorwo nacio kana we ũngiuga atĩa? Nĩwe message etereire ũnjĩre. Come on Wasi, topic. Kaĩ network ĩrakũhinga biũ ũkaremwo nginya nĩ kũhihia. Nĩ ndona Mercy nĩ agĩire na network nini hanini. Ndĩrona no akĩbucia maitho harĩa nĩ aregire gũtũteithia na atũhe show nĩ arakira mũno. Ndĩraigua ũkĩrengeka rĩu koguo ona ndinaigua conversation ĩyo. Nĩ net yaku network yaku noyo ĩrakorwo na gathĩna, nĩyo ĩtarĩ ĩretĩkĩra gũgĩikara wega, rĩngĩ nĩ ĩrathiĩ ĩgakĩũra. Ngwendaga ũthiĩ na mbere na na kũrĩkĩrĩria nĩgetha tũkĩigue hihi nĩ atĩa kũrathiĩ ũhoro wa andũ acio erĩ. Rĩu anga rĩu ndakũigua. Gĩthiĩ na mbere Mercy nĩwe njetereire nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie. Tondũ ngugaga andũ acio erĩ tũtirĩ tũngĩmeka na tondũ composition Tũrĩ o hau tũrathathaũra marĩa mahanĩkĩte kĩno. Nĩ ũrathiĩ ũgakira, ndiramenya kũrathiĩ atĩa. Ngona ndũraria, ngona nĩ wakira. Na tondũ no tũthiĩte wega andũ a Njũng'wa fans aitũ Njũng'wa Diaspora Media mũciĩ mũnene wa Birmingham nĩ tũthiĩte wega na Mercy kũrĩa mũciĩ wa Banana nĩ mũĩ network ĩ mathĩna na no nginya tũkagiana na show ĩno kahora kahora. Ndĩrathiĩ ngaga gũkũigua. Thiĩ na mbere we kũrĩa ũkũhota kwaria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tondũ ũrathiĩ ũgakira biũ na niĩ ngagĩthiĩ ngũnyitĩrĩire na mwena ũyũ no rĩu ithuĩ ta arĩa tũragũthikĩrĩria tũtirĩ tũraigua itua rĩaku tondũ nĩ ũrora. Ũranjikĩria marĩa moimĩte ũgacoka ũgakira ũkandigĩra ndĩ woike na rĩu ngakĩgeria kũmathuthuria ngacoka ngagĩkũnengereria. Kaingĩ ti gũkira ndĩrakira. Nĩ network. No nĩ harĩa itarakũigua. Network ĩkarengarenga. Ngwĩciria no njega hatirĩ mbara tũgũthiĩ tũrĩkĩrĩirie kahora kahora tondũ network yatua kũra ĩthiaga. Network ĩrengeke. Ĩĩ. Ndiramenya ĩrarengeka nĩkĩ network, ngwĩciria ĩrathiĩ ĩgĩthiaga thĩ o kahora. No tũthiĩte wega. Ndũranjigua? Niĩ ndĩrakũigua rĩrĩa watua kwaria, rĩrĩa yoka wega, rĩrĩa yakĩũra ngagĩtigwo ngĩyarĩria, ngagĩtigwo ngĩkĩaria na fans aitũ kana eroreri aitũ na no athikĩrĩria na nĩ tũgĩthiĩte wega mũno. Na ngwendaga tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie nĩgetha show ĩyo nĩ tũkũmĩtigia gaturumo kau tũtanarĩkĩrĩria nĩgetha wagatano tũkarutia hau nĩ ũndũ wa network kũrehe mathĩna. Mercy hena ũndũ ũkugaga na ihenya nĩgetha network ĩtige kũra Tũmahũrĩre rwĩmbo rũmwe nĩgetha mathikĩrĩrie, nĩgetha tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũrĩkĩrĩria. Athikĩrĩria akwa, ngwenda mũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra o kahora na network ĩkĩũraga, mĩthenya ndĩhiananaga, na mũthiĩ na mbere na gũtũhe subscriber cianyu, na tũgacokia ngatho mũno kũrĩ inyuĩ mũtũheaga, o inyuĩ mũtwĩroragĩra, inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra, inyuĩ mũtũtuĩte ceceni namba ĩmwe. Tũtiriganagĩrwo nĩ gũcokia ngatho. Twĩna Mercy John na arĩa angĩ, na no tũkũingĩra na andũ aingĩ ingĩ show, nĩ na show nyingĩ tũrathiĩ tũkĩharagĩrĩria. Ona network yarehe thĩna, nĩ tũĩ Ngai no arĩhingũra mũthenya ũmwe ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wega, kana ihinda rĩrĩa twaingĩra rĩngĩ tũgagĩkorwo ĩkĩrĩ njega, tũgakĩrĩkĩrĩria show ĩtegũtũtindatindĩria hanini. Ngwendaga Mercy John angĩkorwo hihi nĩ egũkorwo na ihinda rĩega rĩa network, nake akĩmugĩre ũhoro, na niĩ hakwa mũmerekia wa mwena wa diaspora, no ngatho ndĩracokia nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtũrũmbũyagia na gũtũthikĩrĩria, na mũthiĩ na mbere na gũcia ningĩ show citũ ici tũkwambĩrĩria kũrehe live live. Na ũngĩkorwo hihi na wĩna kaũndũ ũngĩenda kĩ ka platform keho karũgano gaku gothe ũngĩenda kũgana, ũguo tũrathiĩ live noguo tũngĩthiĩ, na tũkũ no ũkorwo na network njega handũ, na no tũgũthiĩ na mbere hihi na gũkũiyũkia. Twĩna namba citũ cia thimũ cirĩ o kũu nĩ ũgũciona, rĩu no ũgĩtũ-text kana nĩ Mercy, rĩu mũhe ka message ũguo, na mwena wa WhatsApp kana ũrĩa ũngĩmũkinyĩra na kũrĩa ũrĩ, na kuma hau tũgĩthiĩ na mbere na mũthiĩ na mbere na show citũ. Rũciũ twĩnayo, ona kiumia twaya gũkorwo nayo, nĩ tũrageria kũmathamathia show njega na o mũndũ na ihinda rĩake. Gwĩna Mercy tũrenda gũkoragwo twĩ kuwa gatano show ya mũcene, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, ona neti ya waka yaga tũgoka tũkagiana ndagĩka 10 nginya tũhote gũthiĩ na mũtaratara mwega. Mercy, ndĩrenda ugĩre fans kana eroreri aitũ ũhoro, tondũ nĩ tũgĩire na gathĩna ka network, nĩgetha tũgĩthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ ndĩmahũrĩre rwĩmbo rwĩ haha kiugo nĩ kĩrĩ hinya, tũmatige naruo handũ ha gũkĩmatiga ũguo kana o tũkĩrĩkie. Kũrĩ fans aitũ na kũrĩ eroreri aitũ, ngũmwĩra thengiũ mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtuĩka fans a goro mũno na gũcagũra Njũng'wa Diaspora Media ĩta ceceni yaku. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime na wĩke wega, na o ta ũrĩa tugaga, thiĩ thĩinĩ wa Njũng'wa Diaspora Television subscribe, nĩgetha ũndũ wothe waingĩra thĩinĩ wa YouTube ya Njũng'wa Diaspora Television ũgakorwo wĩ wa mbere kuona. Koguo ũthiĩ ũsubscribe na ũshare, comment, wakorwo na video yothe ya Njũng'wa Diaspora Media, yakorwo either nĩ mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, o kũrĩa guothe ũkorana nayo ũkamĩshare, no okorwo nĩ video ĩranda subscribe ũkamĩ subscribe, nĩgetha ũnyitĩrĩre Njũng'wa Diaspora Media, nĩgetha ũmĩkinyũkithie ikinya rĩmwe mbere. 2022 nĩ mwaka wa irathimo, tũtwarane wega ikinya, tuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa Njũng'wa Media, gũ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ya Njũng'wa Diaspora Television. Koguo amwe mũrathime na mwĩke wega. Tagwo Mercy John nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Friday. Ngai amwe arokũigana thayũ, tũcemanie tũgathiĩ tũgatwarithia tabarĩra itũ na mbere. Thank you. Tũkũmũtiga na rwĩmbo kiugo nĩ kĩrĩ bata, kiugo nĩ kĩrĩ hinya, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ David Wanyoike, pastor wa mwena wa kũrĩa Escarpment kũrĩa njiarĩirwo. Na ũngĩenda nyĩmbo icio ciothe na iria tũhũraga ciothe, nĩ mũkĩũĩ ona Mercy John nĩ mũini, nĩ arĩ na nyĩmbo ciake tũhũraga gũkũ studio. Mũngĩtonya YouTube nĩ ũkũmũkora kũu na ũmũ-support, na no arĩkĩina ingĩ, no areharĩrĩria. Nĩ mũkĩũĩ ndĩmwĩraga mahinda maingĩ, maũndũ mothe no kahora, na nĩ wega nĩgetha tũtindĩke show ĩno na arĩa angĩ. Thank you. Ikarai o hau mũtambo-inĩ, tũhinge na rwĩmbo rũrũ, na rwĩmbo rũu rũgĩthira na ithuĩ tuoe break. Ndũkambe gũthikara o hau. Kuma kĩambĩrĩria nĩ kwarĩ kiugo, na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa kiugo. Mĩtĩ, nyamũ na indo ingĩ ciothe cia thĩ ĩno itiagĩire nĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kiugo kĩa Jehova. Kiugo nĩ kĩrĩ mayũ, nĩ gĩathĩkaga, gĩtingĩtĩria mũndũ kana gũcererwo, nĩ kĩrĩ na hinya wa gũtũũria mũndũ ona gũkwamararia, nĩ kiugo kĩa Jehova. ici njathikagĩra onawe.